Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma andũ 2,000 arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra ngurubu cia mĩgũnda ya kũrĩithia magĩcemania na maabitha kuma ministry-inĩ ya mĩgũnda na ũgai wa mĩhaka nĩguo kũmenyithio harĩa mĩhang'o ya kũheithia ithaka taitũ ĩkinyĩte. Baada ya kuregister as community ambayo sasa iko na uso ya kisheria, inamaanisha pia you can go to the next step which is rights to that land. And 84 communities and more registered by 2024 as envisaged in our strategic plan as a ministry. Oho munini wa minister wa mĩgũnda Alex Muiru nĩ akũmithĩtie ngahĩha iria ikoretwo igĩtumũka icigo cia Laikipia, Samburu, Isiolo na Baringo, na augĩte ministry ya mĩgũnda nĩ ĩrarutithania wĩra na honge na anyiti itemi angĩ hamwe na arĩ thirikari cia county nĩguo gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ rĩa ũheani wa taitũ. We need to sit down with the stakeholders to see which areas that we need to look at to remove those various bottlenecks so that we can speed up the exercise. Munini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na wetereri mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩre na oho mathingate thayũ na gũkiranĩrĩria. It is all of us, upon all of us to assist one another. Leo kama nimebarikiwa na mvua, ukija kwa heshima hamuna haja kukosana. Access what you need. After all, there is a process. We put procedures in place. Isikuwe ati kukosa lishe kwa mifugo inalete vita kati yetu. Kwani sasa tukisema for the next 1 month tupigane kabisa, baada ya sisi kupigana kutanyesha vita italete mvua. Kwa hivyo mizozo, turudi tujiulize tunazozania nini. Ministry ya mĩgũnda yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩongerera maabitha angĩ hamwe na wari mathorobea kuma icigo-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ 24 iria iratanywo kũheo taitũ D. So are we having unity of purpose on this? If we don't have, then I think this is a high time that we need to look inwards na tuone ya kwamba hatujaweza kufanya kila kitu linatakikana kama sisi kama duty bearers ndio tishikane mkono tusongeshe mbele. Gĩikaro gĩkĩ gĩthaganĩirio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ komishoni ya mĩgũnda ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Impact Kenya. Agĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.